Msichana ambaye ni incoming MCA ni ward gani? T-Master. Zila wewe mwana kiruga. Na kege kadete ketha icio na ndenda gukingombera kindu mtu wangu. How are you? Listen, I'm very fine. Happy birthday belated. Thank you. That's okay, girl. That day ndagawana niguo ngwenda gukwira. Drama kite mega. Drama kite mega. Tajira. No rĩu niĩ ndĩwĩnyerekia mtu wangu rĩu ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ ona nĩ T-Master ũkũheaga ndaigua tarĩ gũgũcambia. Kũrathire atĩa sweetie? We. Ndugĩte keki ya andũ ngiri. Atĩ ngiri? Na itĩrĩ. Ũrarugĩire andũ acio nĩ marakwĩrĩte nĩ maroka kana nĩ ũreciririe ũmatuge? Facebook na mitandao. Okay. Na wakiuria no roka andu makandika andu ngima kwatuta kuita ti. But tuthika ora sweetie. Tondu no wega ndui wanoka njoru agakothi no gatumiririe muno. Njukite. Ni undu wa mundu ngikorwo na iruga next time. Ati riu andu aya marari ngiri. We haku haria gateini karia andu magirwo ati uthirurukaga nako. Ndui ndikoragwo TikTok no station enyonagia ni uri gati uthirurukaga nako ukihingagira tucui bafu. Gasai. Na ni ngutumagira nginya irio cia nguku. Na ndore wandomanira matumbi. Nego kurehera mami. All right. Au ni hega sweetie. Riu andu aria meona imarakwira ate sweetie. Riu ndaini rite. Yorora. Umabafu. Ukana mbere. Kairaire ko uma na hau mbere hena network. Horo ni serious. Nyumerete tupatoto tuitu tugakoragwo network. Ndukamake ni ukuma ku. Ati riu ureka atia? Ni ndirakuigua riu. Andu ao ni gaini ri. Turakia ngiri. Murerana. Nugu kanyanga. Ni mukumira. Birthday boy arari akinya thaa 10. Augiririo. Okena Mustafala. Oi Githaiga. Githaiga witu. Boy mwana. Shukurahire nginya bodyguard. Sitagwo bodyguard. Shukurore wa Nairobi. Shukurana Nairobi ire nginya bodyguard. Ayageire indo. Haya, that's fine. Haya. Icukura nake ti mucetho. Kama kachukite ugu ate iguru wa gakari, chukite iguru wa gakari gakora MC. Oete guoko ta wa roino. Gakora MC joete ta wa roino. Urakora kuhiana atia ground. Urakora ground no MC. Nani na bodyguard. Heire lift fala. Oi Githaiga. Na girlfriend yaku kaitu karia gaito. Etio utukire tulutulele nani. Githaiga witu. Ndege ikara polisi la imani araingira. Turahigana. Maidoni malaiteka. Keki irare ya kilo cigana sweetie? Ate? Keki irare ya kilo cigana? Cigaga tu. Irare nene. Keigana mburi. Ndirakirirwe no gutwara ku. Na birthday irare ko ndwe ni ndona njetanio wanjirio urenda he maraiti. Irare ruiro angani njuge thengiu muno tondu ni akinjikirio guo i. No nginya ngeka 1 2 3. No ni ndurajeta ndenda gukuhiririe muno ndigagukume. Ndiendaga ndigiromia ni undu wa maundu maitu na tuli Gen Z. Neguka kurehe urimui. Neguka kurehe kiritu. Uciari ngimwira muinukei. Nderio ndigathie. Koguo mwekirire ruiro. Twae ruiro. No ndirakenire muno tondu angane ni ndirari na ihenya. No ni mani ati ni urambite kuguruka. Ni uranyuite kaindo? Takunyua takumaka. Wa makoreka te. Kunyua no nginya takumaka ni gagurukite muno. Kuria. Aya Ndakwira kure nginya ndaugaga indo ingi no anga ngoro ni raregire. Aya uroigaga atia? Ngoro irarega. Ndaugaga gukungi. Kuratwa kwa mundu uyu ri. Anga ndona wakania ruo kari. Arajikia ritho ndiracoka mutwe. Urambite kuga mundu riku? Ndikwenda kugweta twikiria. Turire-ini sweetie. Withi tore. Riu ndirakwatire na guku ruguru. Ni uthagwetete. Kwa githiji.
Hey, guy. Uriga kaba muthije. No kiugo guori. Ndirari kuma ngoro. Oira ri hakanwa-ini. Nĩ marakara. Nĩkanua na marakara. Oi Githaiga. Na nĩ ũrata. Nĩ kwa gĩthĩnjiri. Na nĩ ũratũmenete keki. Hihi aragĩtũmanĩte keki kũ. Nĩ njara ũratũrĩagĩra. Good morning Facebook ari bad. Ndukariarĩria hakameme-inĩ ha niho takũthumwo for now. Ndukere mũndũ good morning. Mĩaka 30 ndĩkwenda stress. Kwenda stress. Haha hakwa no hota kwamba kũrumwo tondũ nona niĩ ndinagĩũka ndĩrarĩ wĩnyerekia na ndũrakĩnjĩtĩte anyway. Nima. Rĩu atĩ rĩu ũrauga. Na supportire na ngiuge thank you mũno nĩ andũ tondũ marokire tutire tũrakinya handũ gũka twĩ haha ũrauga mwambe mũrĩe keki ĩno atĩ no ũrakũneanĩire keki ĩno ũrauga atĩ nĩ baba nĩguo araiga. Keki rĩ. Ndahirwo nĩ mũirĩtu ũretwo Ruth gĩtungati mũno kĩretwo Ruth Rumi. Rĩu na aigua ngiuga ũguo ndĩronire ta akwamba kũmĩoya acoke nayo tondũ ndĩronire kaya hiũkĩro ndararigwo kana nĩ nyitarona. Nĩ ũrandehire keki. Ano nĩ ndĩramera makwa understand nĩ nyonaga harĩa rĩmwe nĩ ũkĩmeria ndawa. Na ndĩmeraga nĩ ikinyaga mũtwe rĩmwe na itiendaga pressure. Nĩ moi. Na itiendaga stress. Nĩ moi itiendaga stress rĩmwe nĩ icũmũkagia mũndũ. Koguo nĩ cirambire irakinya mũtwe. Irarũga. Oi Githaiga. Githaiga sweet. Rĩu ciacoka thĩ watiga rĩu na nĩ ngũkiragia gũtukania ndawa na indo icio nyuaga. Nĩ ndũkũrarĩ birthday nditukanagia mũno. Rĩu ira ndakĩona rĩu nyonire gũkũ nĩ ngũrire indo njohi nĩ ũkire keki nĩ ciũkire irio nĩ ciũkire ndakĩra kiri cio mũndũ nĩ akĩre mũcuba. Tondũ nĩ waga tũgũkĩinũkia ciothe. Na aya marakũnyitĩrĩra TV urumane acio na nĩ oru acio nĩo mangĩrahoririe TV. Harĩa. Acio to matirakinyua ndawa na citirakinyĩte mũtwe. Ciakwĩra kinyĩte mũtwe nĩ raritũkĩte. Rĩu thutha ũcio ciahorera ũracoka rĩu ũrauga atĩa for example rĩu thaa ici wokĩra. Hello. Githaiga. Githaiga ka waguthwo thimũ. Karora. Atĩ? Ndĩrauga mũrage maroka ĩ. Na andũ angĩ mũno rũrĩrĩ rũraumĩrĩra mũno nginya online andũ online tũrarĩ hakuhĩ andũ 40. Haya, maroka othe nginya andũ maroka maranjĩra Githaiga nawe. Nĩ rĩu ũrahona. Ndĩraigua ndahona o rĩmwe. Rĩu wahona ũroiga mũrathiĩ kara kamwe kana mwĩkũ? Niĩ ndĩ wa kara kamwe na ndirĩ wa twĩrĩ. Ona ndirĩ watuĩka wa twĩrĩ. Rekĩramya nĩ kaba gũtheria hau. Niĩ ndĩ wa kamwe ndirĩ wa twĩrĩ. Ona andũ moka rĩu kĩrĩa twaugire tũtikũrũga atĩ ndikũnegena mũno no hatwara kara nĩ kamwe tũrĩ kamwe nĩ kaunĩkire. Kamwe kaunĩkire rĩu ndĩ twĩrĩ ndĩ kamwe. Nona kaba ũngĩretĩkĩrĩte kũnjĩra kũrĩa mũrathiĩ niĩ nĩ ingĩrakwĩrĩte ndũkarute wana ũcio. Na ndinakwĩra ona ndũramenyire tũrĩ ndakwĩra cia hema no ũguo. Anjĩrĩ atĩ nĩ curi ya Gen Z. Mũrage nĩ Gen Z. Mũrage arokire na gatumani ona ndiũĩ nĩ kũrĩa araumĩrire. Na Habakuku. Aciari mona ngĩrĩra nĩ gũka marokire ihenya. Aciari. Aciari amũrage rĩu na wa imani. Na wa Mũlaya. Na wa Mũlaya nĩo marokire kũnyitĩrĩra kũrĩa marakĩũrakĩrĩra kĩ. No ngũria atĩrĩrĩ. Wena nĩ ũratuĩka mũrongoria ũrarĩragia kĩcuarĩ. Kohianĩte Stacy. Wakĩrumbaitĩ icio ciothe na tũroete itĩ ngiri. Itĩ ngiri ngũgĩikarĩra kana ndĩcitware mũciĩ. No rĩu werĩ. Wagĩthekereire Nyeri Festival. Kĩomboyo Festival. Nĩguo ndĩrarigagwo gũtirĩ nditanye wa Kĩomboyo nĩguo ndĩrarigagwo andũ makũnjĩra atĩa Ngai na nĩguo na nĩ sabaga rĩu manjiri rĩu ũrĩa ingĩasabia tũgĩkũnyuĩte thaa ici tũgĩkũnyuĩte cai
Nimwanyua. Wera goke. Tukuhagirite ndagika 10. Kwanza twakunywa LNT. Chai premium. Niguo ndĩreyũragia atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ igire ũkĩguina mũthenya wakĩo ndĩrahanaga kĩomboyo ira ndĩrakwĩra mbatha 11 ndĩrahanaga kĩomboyo tũrarĩa tatũ kũngĩraurĩte ũguo hanini kaba gwa kĩomboyo gũtinaura haya igongo ndarĩngĩ ĩkĩra gwaku mũciĩ Gari ka Bruce Spring kana gwakwa mucie igira gwaku mucie gari kira gwakwa na tucui twakwa tutingi kana weterera uikirio pate ni andama kana ore ithu njikagirio pate ndikenda gubanga ni eterera tugagu surprise anyway zote 9 10 yote ni yetu thank you sisi tunakupenda hivyo hivyo asante bwana mucie arenda teagwo Nima. Ore gwenda gukwiraga happy 30th riu ndiendaga wana riu ni kumira riu ugaikara we ngangari nima tutigugikia cia 1 2 3 riu cia gukihoreria ngori thank you no mageithio the mwana sawa Githaiga witu thikiriria cai hau uigua uria wathie Kaje gate kinya ni urahoithagia uroheire andu aria uraraga andu aria othe utandikaga makuhere urarega to gukua Ego gatagwa batari ndona rangirisa iri tondu ndira minya kwinuka atia mathire ni mengirire nore mundu waiti achetereire haria ndorete uo na maitho nore gukire na enough birthday gifts nore ure urakimakaga na we birthday yaku no urathi kumi celebrate ndironete ugite ni urathi UK UK ntwathie na niki ri urakiriragia mundu uraririo ni roiro handu ririo ni UK handu ririo ni kuimwo visa ekigwira wa kirumba ite icio ciothe na indo icio ciothe makuheaga magakwira warikia warogotari ni guturiha ore kurogota iheo riu andu othe me haria mandorete koguo nawe urari wira mundu wa irio ni arorete uguo mundu wa hema ni arorete mundu ucio ngi wa waiti ni arorete ndararaga uguo karigwa atiriri ngiria ndogotete ri tikiga nukindo ciothe ni murakijikire wega ndirandihire hembai no ugitariga kumeka atia tondu mandorete uguo meteire mishara meteire mishara Githaiga we thambe what do you do from now ndukambe kuingira online Zaikira ndehe wiki ikaboye he buleki wabe uri yage kanyamu wabe he tusuirio cokereria mande Nikichokererie mande love you kababa Dayo bye hey tukiuya theithi hata 9 10 ni maitu